ni kuhara tondu ndugekate ndukariho ni kindu ginya marathi ginya ringi ange makambia kunywa njohi ange ginya makeita koguo no mwaka uko wina thirikari mutongoria wina kioneki urenda andu meke ate andu ake matugunike na mateithike nigetha buri wike ate koguo debate ni korere maundu meri debate number 1 tuge ati ndo igwithanye Ruto ntweka ate tutikumwenda but tucoka tuigire debate yake ri kuga ati nitucarie mundu ina kioneki mundu ina record njega na mundu turamenya ena ugi wa kwata kunyitithania bururi na andu matoge na ndugatuke ati urenda ati niyo njugaga ati ni ngiurio ndiugaga ati tuke tuteithie agikuyu tuhure kabira iringi no ugo tigo bururi uthondekagwo mutongoria mwega ni uri unyitaga andu othe akuiga ati andu ni maheo ki haki yao nengera mugikuyu haki yake nengera mujaruo haki yake mukariji ni heo haki yake mudigo ni heo haki yake he andu haki yao kuringana na population ihana to ningiru sido ngikigithania mundu population nini niki umene andu aria mena ki population nini no riu resources shida ikadistribute na njira ati wako wina we fair kuri andu ki nika tondu riu ona ithu tungikiuga ati tutwende andu itu muno tumene aria angiri no andu itu macokaga gwika ati kuhurwo bara no riu tuna mutongoria urenda andu amwe ni ndaiguire koja muthenya ungi ndaiguire mundu gwitwo Mukisa Kitui ndikano igwire interview Mukisa Kitui erega gwikame na mundu gwitwo Kivisho mekura kwa Jeff Kainange ndathikirie interview kuma mbere ginya mwisho na ngiwa ihoru nene muno akiuga ati arari kuria Thailand ati thirikari ya Thailand erega gwitia Kenya arutani a githungu na undira wa mumakirie ni ati arutani aria othe matwarirwo kuu matwarirwo ni thirikari ya Kenya ati kavira imwe ari na 95% na kavira ingi nao 5%. Uko na mundu uyu athi enda andu amwe amena ki ari angi ugu ti bururi utwarithagia bururi fairness ni uko uri fair kuri andu othe tondu uri mutongoria uri muciari enda andu othe kavira ciothe tika kuga ati no amena amwe weka ati dana korwo ngiruta wira thirikari rimwe ukona ati ginya andu amwe ku thirikari-ini ati gikeno kiao ati kunino kavira ri ni kuhura ki ruri rwa Gikuyu ati ugu ni kunino kavira ugu ti kunino kavira ni kukori fia kuri ki kuri andu othe tari ungetara professor ri ona ni aikanite ginya kiria kavira igi na kwari mu kavira ndangekire ati ona ni ndaikarire kavira igi so enda andu othe no konyitie bururi no makiria wende andu aku matonge enda andu aku maikare maikare ciana ni ithome na njira njega andu mathi mathibitarire ke andu matugu na njira ria yagirire thibitari andu makinya mwini wa kure ni makomena irio cia kuigana andu menda besha cia ukomba nigetha mahuri biashara ke makomena ki wakinya security he andu security uthondeke thirikari nigetha andu makomena ki mena security no mundu uri avangitire gwe uhoro bona Njenga nigetha ngihane uhoro aha tari ithu twikarire the tukiuga ati ure turona ginya ciama nyingi itaranyita raini ri ni tunyitane turi andu mena meciria mamwe Dari wana tiga ona professor no turinyita nake to ni mundu mugi muno ugi munengera thikari ni mundu gitokoria na njira njega muno tukio ni tuthondeke kiama gitu tugithondeka ginya ritu tugithondeka ginya maundu mothe na tukanyitana ni kiama kina andu thine wa Kenya national outlook kinya tukigazeto ni mundu gwito register of political parties no certificate mkitukebia gwika ate kuimu mukimu certificate tukaimu certificate tondu horo ni heanitwo kuma State House na kuma kwa andu intelligence ati tuimuke no kona ru mundu ndenda ginya competition ithu ni gigoti ni tureke force ro gwika ate guthie wagiri andu mathondeke ciama cia uria marenda uragire competition aikoe ni uipio ati no hote gutongoria na ni ugacinda kura uragire aria ange makome na ciama ni undu wake tariu ni wonaga contest ciama ni ndonaga agaciwa na group ya kuria mathie makahurwo na tianga urahura andu ni undu wake handu ureke andu mathie makaheane andu matithi maheane agenda ciao uragirie niki na enyewe eno UD ria marari makirwa na Uhuru moigaga ati kinya ni ngurikane mwakira Uhuru ati ona ndugatuhure na ndukora nginya ciana ciakwa no kurigana akiugo ugu we wacoka riu ningi woka woyo utongoria ndurenda ki competition Ruto akorwa akimenya ati ka ni kwenda 2027 no tugeka ati
no tukamuinukia ndirakwira ona mundu angihuthira njira iriku aiko andu matirakwenda matireka ate matirakwenda na ithuĩ aingĩ turamu opose tikuga ati tumumenete ari mundu ni policies ciake no tongoria wake muru gukorwo ati urathukiria ciana citu githomo ugathukia uhoro wegi healthcare andu makote mathibitari andu marakwo tondu matire na dawa andu mambie nginya kuhuta tondu irio matire nacio ciana citu ciaga mawira security niyo ni thukire andu ni kwendio marendio ni auctioneer andu ni mahuri na magoti umwangicoka makwende na njira iriku tugicoka tuge ate tukire uguo mundu athie na mbere na guthukia bururi ithu tunyitane tumueherie na ithu tuwe utongoria ucio nigetha tuthondeke ki bururi tutireka uguo ti ndu wa kwenda ithu ni tukuhura siasa ona ithu kinya 2027 ona ithu no tukarugama na ni tukarugama na ithu tuwe thirikari no tigetha tukati tuthondeke ki bururi tondu tungituika ate ukirage uguo urekererie bururi uthio uthuke utwike jero citu tukamatigira ki ona ibuku ria Ngai riugite mundu mugi atigagira jero ciake ki igairiega tikumatigira ati ombea cia thengi ndikumatigira bururi mwega iyo niyo agenda twi nayo amsho niyo na ginya professor nake ari nayo professor tiwira agite professor ugitanie ndabia kumuigua tariu kaposta kauga atumuri ka kuonania tentroka huko inoro ri he murata wake umwe na ndigo kimugweta ritwa mundu munene muno thiini wa UN arajira he mundu ucio gwitwo professor ni mundu mugi matona uta wira nake wathi gucemena nake na mundu mugi ndamwira ti hindi twathi gucemena nake ni mundu jui ki ni mundu jui muno no ti wira agite mundu uramenyekana nginya ndu wa UN akoiga ati ni marutite wira nake ri ti mutu wira agite koguo agioka kurugama ni kwirutira akoiga atiriri ndoiga ati nduikage wira wakwa no guthondeka mbeca ire ndirari o consultancy ri na miaka yakwa ni guthie rathi ndige bururi uthukite ri ndineteithia ona ni ti wira njikite ate na onawe rio rikinya tikuga ati ni wira wagikite ki wagite ni kwirutira ni tu kwirutira tuthondeke bururi witu ndu wa jero ire ciekuo na ire geka ate igoka prof ati ni kwirutira twirutire tucenjie maundu matatu njenga twagirwo kurora ta gikuyu ari andu hagikaro kingi turaciraga ri twari horo wa 41 against 1 tondu no iragia andu muno ndiagirirwo gukugia wagirwo kwibanga na thina uria twinaguo ti ruto tondu ithuĩ no ithuĩ twathurire ruto tutika mathabu haha ya ti ruto ti thina witu ni thina wa bururi tondu na bururi uratu blame ni ithuĩ twamurehire niguo ria kimaroiga ithuĩ twamurehire onake we mwene aria muno akaririkanio ati tigane gikuyu nduri hari ongiri na tondu gikuyu ni kioiga gitigo guthura ri onawe ukunje mburi na ki na ruwa tondu ni kundu rathi na ni uyu guo ti horo ati wa gutinda kiru thina wiriri tugicoka na haria thutha na tutikarie muno horo ucio ri kuma hindi ya Mungeretha tukiuga mutumia ucio mugeni athie ithe ndarainirwo bururi uyu no aitungati tiwa mukore aki mugeni uguo the queen must go nditugo twingire na queen agithi towards the end twalia matondu ucira wa mugata wa muru towards the end kuma 1975 guka ginya 1978 andu ingi buga Kenya atathi ta must go na andu makembrace Moi muno na njira nene uguo ndia Moi okire aigeririo ni andu aitu Charles Jojo eni mwiri wake warutirwo ku mundu gwitwerio mahehu na mahehu ni ahurite thimu kuria ciagirwo kuhurwo nigetha Moi one arute ome Kabarak oke Nairobi nigetha kwiriria wathani ki Nairobi so tukimuingiria wathani-ini Waithwe ni ithuĩ tutiri mundu gwa muingiririe na riu oti horo wa gicambanio kana miro itagwo huhi kana ndu mucene wathi library ni gukora mabuku macio mothe mandu acio Eliud Mahuri yake niro imire ria ringi agagutariria nginya haria ndagike ya mwisho akihuhia rita ya mwisho muthe haria ari this is in the public space now tugo athie twacoka twiga Moi must go na matifa oja na haria ngi moja ni undu wa Moi must go twacoka ru turakiuga ru turario horo wa Ruto must go kegwire atiriri andu acio othe ni ithuĩ tutonyetie na marikia gutonya muthenya ucio ungi tukambiria kuga one term February ya kumathura December January ruiga one term no ginya hagiko twina gathina
na gathina gaitu ni kurega kwibanga ni ndimwira ni twebangire 2012 tondu tweragwo mugikuyu ndagi succeed mugikuyu na ni twahuritwo 2008 kana tukahurana tutire twamenya wega no kwari bara handu no hari bara handu ni twoigire mutu tware kuria mugututwara Uhuru no ugukorwa ari president witu twabetika kwaria wanyu witu mutigatuga wanyu ithu twina witu na tukenera Limuru 1 Limuru 2 was about that mutu ndogi yari akuga Uhuru no ugukorwa ari ki mutoge na ugukorwa na aria twarutagira weki Kibaki tukiheo direction twaka turoretie nako tukirikia mugikuyu ni ebangite ugioririe mugikuyu office mugikuyu muthomi mugikuyu muhuri wa biashara ni mamenyaga haria macamanagia na twakoragwo na message ino emwe one message riu ri turegetwo kwibanga riu twi haha United Opposition na agachagwo ni maratwira one term no matiratwira January 2028 tugakorwo tukiuga one term ni undu wake tondu andu aria mari kuo othe acio wa maroraini ni yori gutiri mundu onake ungikate ungihoka ndirakwira uguo tondu 2022 wakiri ni ndathire Murang'a getha giti ndiakinyire haria ni undu wa itumi itiganite ngira andu haha turathura tutirathura andu turathura hitici igiri umenye iria uguthura iria ina magego na iria ta iria buzuzu tondu ino itena magego mukugiana nayo tu kugukie ithie gutigio kihonia ironda no ino ina magego ya kure ikinya thaa thita cio tukwira aria kahindi kare mahiti ni kwiragiana nako uthirite niguo tuonete kati guo tuonete riu rita riri turenda atiriri mugikuyu ebange nigetha ona tungigathura hiti ndikana turi tukorwo nithio tunyitete karigi this is the point na tondu ti uhoro ni tugwetha tongoriega na wakiri ni atwira ona tangaria ci ega tugwetha tungikorwo munene uria wa haria iguru vision yake niyo irathana aya nao no makahotomio matikahota kuruta wira uguo atongoria ega ni tugwetha no tugethaga atongoria ega tukorwo na mubango wa mutongoria ucio wi hau iguru kana ni ithuĩ turathana kana ti ithuĩ turathana niwe agakorwo agituthikiriria na niguo ayahudi mebangaga uguo na ithuĩ twĩbange ayahudi wako ni Kalonzo tukahe wako ni Matiang'i ukaheo kana ni uri ungi ukaheo kana tugathura witu itwithurire othe makorwo mari accountable to us hau niho tutari turabanga na ndiramenya wega andu acio othe ni ndimoe Kalonzo ndimoe Matiang'i tutite rano ni andu ega no gutire mundu mwega siasa-ini kindu kiria kioma ni uria wibangi mugikuyu ebange nigetha Njenga athurwo kwao Kikuyu kana muthuri athurwo kuria kwao Rware agakorwo na mutongoria ararora iguru akamwira thengio hau no wacira nigetha andu itu bate guthii naki na mbere hau niho mugikuyu atari arebanga na nie ndionete akibanga na ni njaritie na atongoria icio ngamera no nginya twibanga athuri ni ndacokia ngatho muno ni njui no ngumucaria next week Jumatatu tuikare thi nyingi tunanire njung'wa turania atiriri ni ndronire oguo gugithia thio guku uguo andu magituikania matura drona muteithiriria wa mutongoria wa bururi okira auga thutha wa mutongoria wa bururi arikari mundu gwitwo Wetangula speaker niganite gutuika president wa bururi uyu meanwhile gukiaria uguo mundu gwitwo Kithure Kindiki no deputy president wa kahinda gaka uga twibange gutiri mundu rakwendera wega na ndagirirwo gukwendera wega niwe wagirwo kwibanga kana ni arakwendera wega kana arakwendera wega ni wibangite asanti wakiri ngatho nyingi muno prof asanti sana tutirigaine na thuria ya ni ndakera muno ati ni twamweta na mwetekera muke tunanire njung'wa rucini rwo muthi
na he karugano ndatinda ngĩhe andũ na no akagweta wega muno oro wa hiti igĩrĩ na ndĩrera andũ muno atĩ tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia nũgũ ĩngĩetirwo iruga nĩ mũrũthi yaikaraga hakuhĩ na mũtĩ yaikaraga hakuhĩ na mũtĩ. Thank you. Tukirikia rũcinĩ rũrũ tukurikia na itura rĩa kuma kũrĩa Mawingu na itura rĩ Olkalau na itura rĩrĩ ngumo muno nĩkuo etharia ngũĩ 2008 mathire makĩgĩa nĩ ndikana mũnene wao ngĩmũ interview hĩndĩ ĩyo wetagwo Kamau no na kuhana ũguo itura rĩu no rĩthiĩte na mbere rĩkĩoyaga andũ Mawingu no mathiĩte na mbere magĩcokanagĩrĩria na kũrĩ marĩ aingĩ ao marĩ ethari a ngũĩ nĩ mathiĩte na mbere magĩũkĩraga mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ akoretwo akĩaranĩria nao na nĩ egũtũhe ũhoro wa itura rĩa Mawingu mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you. Hey. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete umuthi tu itura-ini ria Mawingu guku ni Olkalau county ya Nyandarua tugikorwo tukigua itura riri riatirwo Mawingu ni undu wa ki na mathina maria makoragwo magumeire aikari a guku. Guku gwetirwo Mawingu tondu mbura yauma na mwena wa Karunga yukaga igereire haha gukaura muno nikio tugwitaga Mawingu ni gukoragwo kwina ibi muno cia mbura marundurundu. Mathina maria moikaine guku muno maria muingi ukoragwo namo muingi ni ukoragwo na thina muno makiria mbeca kana mabarabara ona guthomithia ciana citu gukoragwo gwishinda tondu tutire na ciefarwa gutire kundu andu marathi kurimia riu andu maikaraga oguo tondu ngirona muthenya wa umuthiri ithe ndona uria andu mekumirite na makiria tumia ni tondu mutumia ucio ni arenda kanyamu aguragire mwana wake na nikio rona ciana citu iraripo tondu hindi iria cina mathiri ni irenda guteithio ni mwana igakirwo reke nguhe kibao ukagure ki padi ni macio gutire bia tondu cash crop itu iria turimaga ni waru turagurirwo tha ici 1,000 na ni marefe 5 bebe ikuraga na mwaka umwe bebe riria igoro muno guku ri twiragwo ni 2,500 na ni mwaka ki umwe uguo guku Mawingu tukoragwo na thina muingi muno. Amaritwa njitagwo Veronica Kamau guku ni turimaga waru na twarima waru ni ikoragwo na mathina maingi muno tariu kwasa ihite riu ona nikio rona andu nginya magiuka tondu waru ni hiu na ona kiria kironeka ni firifiri tondu nona gwithina wa nginya ona kugura ndawa ndungiona mbeca cia kugura ndawa tondu riu okorwo nginya ni ng'ombe teo ri ndungiona gwa kurithia uguo riu ri nona ona mundu ena kagombe ka iria kararuta kilo 1 ri ndingihota kumanage kurera mwana na kugura ndawa na kuhanda uguo ni turi mathina maingi muno guku tondu ona tutingiona mbeca cia kugura ndawa riu na ciana ici gitumikira kiratumanyitwo kia hinya mwana ucio ringi ni tari waru nona ni ihira neba ni mwana ucio ni ageire na ihinda riake ria period ni anjiria ndimugure ngumugurira naki riu athie na go ona ni agutinia gikondoro angikiona mundu ukumuhe ri githe ndekuoya uguo na nikio rona ciana citu ikinyitwo kia hinya na riu ona mundu uria wamanyita tutingihota kumufuatira tondu tutire na mbia uguo guku mathina ma guku ni maingi na nginya bara nginya yani maundu maingi muno kiu nikio gikire kihumo kia ritwa Mawingu na nitwakeigua mathina maria makorwo magumeire aikari a guku rucio naguo tukorwo tugithii tura ringi tukorwo tukimenya rietirwo uguo niki na hihi mathina maria makorwo magumeire aikari a kuu no kuma guku itura ria Mawingu Olkalau gucokerie Mwaro studio ritwa riakwa ni Simon Ngure.
Fanikisha your journey. Equity Today. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 matu mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukarehana mwaka wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga mugunda oyo ri wena title oproti na title oproti na title oproti na title hore thimo 0798 555 444. nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial *811 447 hash to get Usife Moyo as your skiza tune. Korone ni reu ndiroragio. Utingieka igongona mwaka uyu. Ona ni no go ndireciragia. Norani were warenda hatikagia no ndo wothe uguthingitha. Na ndarenda kuona vile agithinika. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngeithia ngaihurira ngairo ya maciarire njamba Eno bakigena niyo gwikara nayo. tugambe tu ano gari ni hane uguo Haiya. Ukeririria ng'ano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Kakuga kirikaire tukawira. Ni moko mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family takunyo. mugunda uyu ni unajiteta uyu No kae gatinyiraga gatari gakunyei. don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki. Haya. Wa mabebei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera nwanga kĩrĩ kwĩrwo. Ithanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.